Hello, mũrĩega, mũrĩega, mwĩna nĩndamũgeithia mũrĩega, amũkĩra ngeithi harĩa hothe ũrĩ, thengiũ mũno. Ndioyaga ũndũ ũyũ wa gũthikĩrĩria video wĩ ũndũ wa kawaida, nĩ mũthenya ũngĩ mwega, twatuĩka a gũcemania, ndakũgeithia ngeithi cia Mwathani, ũhiana atĩa, hope wĩna mũthenya mwega, nĩwatinda wega yani, na ndĩ mũkenu mũno nĩ kũnyitanĩra nawe, na ngakena mũno makĩria. Ũkanjohera harĩa wona tũtegũthiĩ wega, no tũgũthiĩ tũkĩmenyagĩra, rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa, na reke tũhoye. Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ, thengiũ Baba nĩ mũthenya ũngĩ Baba, ũgatuĩka wa kũnyitithania na mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩaku Ngai. Ndahoya ũmũtongorie, ũmũririkane na njĩra ya mwanya. Thengiũ Baba nĩ ũndũ wa YouTube channel ĩno Ngai, ndamĩiga moko-inĩ maku Baba, ĩrotherema kũringana na wendi waku Ngai. Ona mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria kana akona video ĩno Baba, ũromũhutia na njĩra ya mwanya, reke kiugo gĩkĩ gĩake mũtũrĩre wake. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen. And amen. Kwenda tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Genesis, nĩrĩo kĩambĩrĩria 1 verse 20. Genesis 1 verse 1 to 20. Na tũrathiĩ na mbere na creation, kuona ũrĩa Ngai ombire thĩ. Ningĩ Ngai agĩathana, akiuga atĩrĩ, maĩ nĩ maiyũrwo nĩ ciũmbe irĩ muoyo, nacio nyoni nĩ ciũmbũkagĩre igũrũ rĩa thĩ, gũgĩtuĩkania wariĩ-inĩ wa matu mairũ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩũmba ciũmbe iria nene cia iria-inĩ, na kĩũmbe o gĩothe kĩrĩ muoyo na kĩongoyaga ikĩiyũra maĩ-inĩ kũringana na mĩthemba yacio, na nyoni o yothe ĩrĩ mathagu kũringana na mũthemba wayo. Nake Ngai akĩona atĩ ũndũ ũcio arĩ mwega mũno. He ũndũ ũmwe ndĩrathiĩ ngĩnotagi as I continue reading the Bible. He ũndũ ũmwe ndĩrathiĩ ngĩonaga wĩ wa mwanya, atĩ Ngai ndetagĩrĩra mũndũ ũngĩ amwĩre atĩ ũndũ ũcio nĩ mwega. We arĩkia kũmba thĩ, nĩonaga ũndũ ũcio nĩ mwega. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrathiĩ ngĩonaga omba kĩndũ, koguo kĩndũ gĩothe tuonaga nĩ kĩagĩrĩru mbere na nĩ gĩkinyanĩru mbere ya maitho ma Ngai. Ũrona kĩonje, ũrona kĩ kana kĩ, kĩndũ kĩu nĩ Ngai wakĩũmbire, na arĩkia gũkĩũmba, Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, nake Ngai akiona atĩ ũndũ ũcio warĩ mwega. Koguo kĩndũ gĩothe Ngai ombire nĩ kĩega maitho-inĩ make. We wĩta binadamu ndũbatiĩ gũgĩtharaũ, ndũbatiĩ ona hanini. 22 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai agĩcirathima, akiuga atĩrĩ, ciaranai mũingĩhe mũiyũrie maĩ-inĩ marĩa marĩ maria-inĩ, nacio nyoni nĩ cingĩhe thĩ, na gũgĩkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũcinĩ. Ũcio ũgĩtuĩka mũthenya wa gatano. Ũcio nĩ mũthenya wa gatano. Nona mũthenya wa gatano Ngai ombire kĩ? Ngai ombire indo iria ciothe, nyoni na indo iria ciĩ maĩ-inĩ, nĩcio thamaki, indo iria ciothe nene, nyamũ iria ciothe nene ciĩ maĩ-inĩ, na nyamũ iria nini ciĩ maĩ-inĩ ciombirwo mũthenya wa gatano. Ningĩ Ngai agĩathana akiuga atĩrĩ, thĩ nĩĩgĩe ciũmbe iria irĩ muoyo kũringana na mĩthemba yacio, mahiũ na ciũmbe iria ithiagĩra thĩ, na nyamũ cia gĩthaka o nyamũ kũringana na mĩthemba yayo, na gũkĩgĩa na gũgĩtuĩka o ũguo. Ngai akĩũmba nyamũ cia gĩthaka kũringana na mĩthemba yacio, na mahiũ kũringana na mĩthemba yamo, na ciũmbe ciothe iria ithiagĩra thĩ kũringana na mĩthemba yacio. Nake Ngai akĩona atĩ ũndũ ũcio warĩ mwega mũno. Ngai arĩkia kũmba nyamũ ciothe cia gĩthaka iria tuonaga, Ngai arĩkia nĩonire ũndũ ũcio warĩ mwega mũno.
koguo ubatie ku appreciate indo iria wonaga na maitho tondu ni ciumbe cia Ngai na ni ciakenirie Ngai nikio ciho. 26 ikauga atiriri, ningi Ngai agiathana akiuga atiri, nitumbei andu na muhianire witu mahanane na ithui, nao mathage thamaki cia iria-ini na nyoni cia riera-ini. Hena point ndimicokere. Ningi Ngai agiathana akiuga atiri, nitumbei andu. Koguo Ngai ni atatu. Okay, kuga atia? God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Tondu Biblia yauga ati ningi Ngai agiathana akiuga atiri, nitumbei andu. Koguo ti mundu umwe, mundu mangigura ni nyumbe. Auga nitumbei andu na muhianire witu na mahanane na ithui, nao mathage thamaki na thamaki cia iria-ini na nyoni cia riera-ini na mahiu ma thi yothe, na mathage ciumbe ciothe iria ithiagira thi. Ni undu ucio Ngai akiumba mundu na muhianire wake mwene, akimomba na muhianire wa Ngai, akimomba mari mundu murume na mundu wa nja. Ngai ombire andu aya mutumia na muthuri, na amombire na muhianire wake. Riu ndi haha ngwire, either wi mutungu, body shaming, either hiana atia, either nduri ritho rimwe, either ni uragire na accident kuguru kurora, tamenyaga umbitwo uguo hiana. No uguo hiana no ngikora he kiga giaku kirorire wi mugima, tamakini ucio uguo Ngai akwendete na akumbire uhiana. No we ugite na mutino ugate kiga kimwe kana ukagia na kathina thini wa mwiri waku, Ngai ni akwendete tondu akumbire na muhianire wake we mwene. Koguo ndubati kumaka, ndubati kumakio ni opinion cia andu uria mekuga, we ndukamake. As long as umbitwo ni Ngai na muhianire wake, ni ubati gwikaraga ukenete. Hau niho tugukinya kiugo kio muthi. Ihoya riakwa ni ati Ngai arikia kumba Adam na Hawa ni amiri ciana na ina muihurie thi, no tuguthie na mbere. Ndikwenda kumunogia muno, wenda tu o twathoma kiugo kinini, Ngai tu agaguteithia ugatuika wa kuerewa. Na iguru ria mothe giki twathoma thaa ici kigie Ngai uria ombire nyamu nicio ciambire kumbwo, andu magicoka makiumbwo. Riu ingenda wiyende muno makiria, no tigage gweterera mundu ungi oke akwire wi muthaka. Aca, wi muthaka uguo hiana, ndura need makeup, ndura need maundu indo maingi ati nigetha uthakare ta andu athi. Aca, we wi mwana wa Ngai, na Ngai akiumba Adam na akiumba mutumia na muthuri ri, mutumia ndamuhakire indo. Aca, amumbire muthaka uguo hiana. Koguo nawe wi muthaka uguo hiana, wiyende. Na iguru ria mothe tuika wa kwihoka Ngai, wihoke Ngai muno makiria. Tiga gweterera opinion cia andu, hatire handu cigugutwara, hatire. Andu amwe na makwiraga ona ringi wi muthaka no marakwira, na ndiramenya niki uthio waku thiku icio urathuka, ndiramenya niki, gukuiguithia uru, but ikaraga ui. Biblia yauga atiriri, ningi Ngai agiathana akiuga atiriri, nitumbei andu na muhianire witu mahanane na ithui, uhianaine na Ngai. My dear, my brother, my sister, uhianaine na Ngai, tondu Biblia niyo yauga atia, niyo yauga uguo. Nao mathage thamaki cia riera-ini na nyoni cia riera-ini na mahiu ma thi yothe, na mathage ciumbe ciothe iria ithiagira thi. Ni undu ucio Ngai akiumba mundu na muhianire wake mwene. Ni undu ucio Ngai akiumba mundu na muhianire wake we mwene. Koguo Ngai, tuhiana Ngai. Yes, tuhiana Ngai. Tuhiana Ngai. Ndura need mundu ungi akwire wi muthaka. Kama unakaa Mungu, wi muthaka biu makiria, wiyende. Thengio ni guthikiriria kiugo kiu nginya mwisho. Ngai arokurathima na arokwaramiria mihaka yaku na arogutongoragia mikire-ini yaku ya maundu, na tuguthie na mbere tugibundithagia kiugo kia Ngai, nikio kiugo githeru, na urogia na muthenya mwega na urogia na utuku mwega. Ani Ngai arokugitira. Thengio muno, wi wa bata.